na ugikona mundurume urarwa na mutumia mundurume ucio ni mukigu mundurume urarwa na mutumia mukigu bio gacira wa muthuri na muka wana wa Ngerimũ cira wa muthuri na muka nduthiraga okay riu hara njagira muiretu amurehere mai muiretu ndoe mai marutagwo ko no ni onete gathima handu atonirio athiria getaha kirehe mai na ngirathi mutumia akiugia ngoko na tondu mena karwege na akinyota maita meri kiuga ndehere mangi akire na mai nuthu akimwira gathima ni kahwa kariko nthire kumenya ni kioro kai no wagirwo kumenya mutumia uri hikitie ri ti atendari hakiri niguo rigwe gathuri kange na haha kitengera kara gathuri kau karahorera muka kamwira umuthi ndigokai haigwa merothi ni uma kiria na yo barabara mukamwirire atiriri hatiri thinai ona ndathi gwetha itho wa Njoroge ukiandarie muthuri kau kamwirire tiga ni nguka ora kabande yo wadirikania kundu kuraihu muno miaka mingi muno gathina ndahetukiire ngithie nako nginya standard 8 ndemiagira getigira guthie kioro riu makiuma gaikarira taru he mutumia wina thina mwingi muno tondu kuria haikite nyina ndarenda uhoro wake ona ko kungikuo nyina ndangithii arume na tiko riria ndareriria arume ri arume ni ciumbani tumbitwo ithothe twina ucogo actually even to some extent uthenge ndume korona uthenge riu na mundu megwikana na gwitetera tendangiumbana ni maheni riu ona kire gitutimaga ni kuhonoka ndakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega subscriber wakwa we nyendete muno maritwa makwa njitagwo Simon K na this is Simon K show Simon K TV karibu sana nigukunyita ugeni muthenya wa umuthi na ningwiraga ukeigua wi haria hagirire wa mbere ngucokerie ngatho we subscriber wakwa na we follower wakwa na ninguragia na gitio muno angikorwo hihi ndo subscribe ite na ni wiroragira video ciakwa ni support tu na go subscribe because that is one way irio ugeni support leo na njira nene muno makiria undu ucio ngiguririkanie we ungenda guthoma uhoro wigi video production video shooting video editing maundu macio no tukorwo tugikuhe skills icio ikorwo wina mwana waku wi hau na ni arenda kulan maundu maya tuhurire thimu 0724333313 tukorwo tugigufundithia maundu macio mothe guku ni andu ingi muno magerire moko-ini maya maitu tukamafundithia skills icio ciothe na guku tukwiraga turakuhe kiria kirabatarania akorwo ni kamera turakuonia uria irabatara kuhuthirwo tiega ni kwambia kugerera ngirire faini uguo aca na turagufundithia na kamera cia kirathi kia iguru software cia kirathi kia iguru maundu mothe tugufundithie gwika podcast ungenda kwambiriria content ciaku mundu ungenda nginya maundu macio mothe megi video production video shooting wenda gutwika producer wa kuoyaga nyimbo cia andu utwike producer very professional ungenda kwetha wira ma TV ni uguo maundu macio mothe ni turagufundithia guku na bei itu ni njega muno na ona riu tiga bei kiria turakunengera ma hohoi maundu maria turakunengera ithui tutirakuhithona kiati uria ungithio fundithio ni mundu ena ngoro igiri aca turakune kiria kirabatarania wira-ini ucio urenda kuruta ngwenderie broti ndi nacio na ngwiciria gitangatha video ino ndirona ta gukorwo gitangatha video ingi nyingi cia uhoro wigi broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na ni ngwiraga ino ni kambuni ihokekete muno kambuni irutite wira na wihokeku muno na wigiririku gwa kahinda ka miaka 5 riu irathi guthire 5 okorwo ni taito ciao ni ngwiraga ni maheanaga ihinda-ini riria kwagirire na tiga no mundu waririe akienda guthukia ritwa ri ni ndire ndaigua ati kambuni ya Golden Dreams ati ndire yaheana taito ni maheanite taito o kuigana ndina broti citu nacio ciena offer na ni guthira irathira iria cikuria masinga ici tirakwenderia ciringi 199 199,000 Kenya shillings na ni offer twinayo kwa ihinda-ini riri na nditigitie broti nyingi masinga ngwiraga no ndagika 15 kuma matu kundu kuria ni kundu gukurite kwina mathibitari masinga level 4 hau masinga boys mathukuru mekuo motungata mothe ma thirikari me kundu kuria uguo ungienda kugia na broti kwina thitima kwina mafarafara kwina mai mugunda uria ni mugunda muirige
ati we wagura na maigua ni ugwaka security iko sawa, neighbors wamejaa huko. Mugunda uyu tugakwenderia 199 wagura cash na wenda kuriha na thiri no urihe, whereby ukuigira deposit ya ciringi 50 balance urihe na mieri 6 whereby ciguka 250. Uguo ungiruta 250 urute 50 ciringi 200 gayanie na mieri 6 wone kiria uririhaga mweri. O hau ni ngwiritwo hena broti ta 2 kana 3 citigarite mugunda uria turakwendagiria wa Baraka Gardens. Baraka Gardens ni mugunda uria hutitie rami na opposite ni ndirakwirire hena investment nene muno ya mukawa, na mukawa ucio twaturaga tumwiraga na ni warikire. O ku thini wa mugunda ucio twamwendagiria kwina andu ma investite marenda ku invest na gwika maundu manene muno ku. Uguo haha hena advantage, mugunda uyu wira mini kwina investment already ciku. Actually andu aria magurite mugunda uyu ciringi 400 riu tiguo mungienda kwendia, bei ni yongererekete. Na director aranjiririe atiri Saimo ni undu wa broti cio nini citigarite ri andu aya tutikumongerera bei, tukumenderia oro uguo. Muhike-ini henya mundu uri kwenda Baraka Gardens ciho, mundu uri kwenda migunda Malindi, mundu uri kwenda migunda Makutano, zote ziko. Gutire kundu matari na broti nginya na nyuki wenda mu broti kana mugunda. Undu uri gwika no kuhura na beno ya thimu 0743422222 0743422222 kana 0726888882 0726888882. Ugikenda gucera ofici ni haria Ruiru building twetaga BD House, uthie ku 3rd floor ni ugukora ofici ya Golden Dreams School. Karibuni sana muthenya wa muthi tugithikiririe tafarire twina. Yes, karibu sana, asanteni sana. Today I'm here with this great man of God, Bishop Shama. Bishop Shama. Kwana tia Simon. Ndio kwa nani ya matonyo. Niguo kule. Nenga ibetekerie. Eni. Ule kwega. Nie ndina thayu. Jesu ni ajikite wega. Onani. Ungicemania na mundurume ena gikori. What comes in your mind? Mundurume tu. Mundurume muhigu kana? Mundurume tu ukinyetie miaka we ya gukorwe mundurume. We ena giko. One ena giko umirite guko tauni na slippers. None arakwira mucie within koguo no ukoka. Ngimenya ate mundu cio wagirwo gwiciria ate. Nwiru ndarigwa atiriri tondu ringi ndamenya nikiko kiriko tondu giko ne kia mithemba mingi no kore mundu gakuo kaigoro mjengo gakuo karia kirete ni kuri giko gya kwire ni rangi ni gacinde pio ne riuwa ukona titare kangi niki what should come in your mind mundurume ucio ni mutindike ni maisha kana ndari muka mundurume na mutumia ni ekora-ine matigaga itheru wajira uguo niki riu we gukorora uguo kiru kia mbere na utinda ugitwira ni uri mutumia behind any successful man niguo there must be a woman. Very true. Mundurume utari mutumia ni ahana ndangithero na ngienda. By the ndio muthi ufangite topic iriku no nyende tugathiriria tumia umuthi. That is the word. That is the word. No nyende tumagathiriria atumia tia guthakwo nao niguo atumia ni mathondeka mundurume biu taru ni ngihike estari ndamiraga na kikokora uguo ti na ndio na hari thina itaturukana na oku ndwe niguo rewanyonirie kuthagira ngacibu ona ni hetu mitugo ndekaga ta kugucia cai uguo one ndugucagia ni uko na kuhururia thubu na kurutaga kahora niguo. So mutumia ngikone na fundithia mwana akamenya kwaria mwana to arume tungio ciana tufundithia ingikorwo civuvu piu abuju ndire kiugo kingiki ona ringi ukira wenda nuko kwa mama yako mwana ucio ngikoya vuvu niguo na nikio tukoragwo na mother tongue, we don't have father tongue. Very true. Na ugikona mundurume urarwa na mutumia mundurume ucio ni mukigu mundurume urarwa na mutumia mukigu biu nikio iguaga cira wa muthuri na muka wana wa ngerimu cira wa muthuri na muka nduthiraga okay mundurume wothe ukwenda guikara thi no wega na muturire wake thie na mbere niguo ona ko gitikagio giaka kiarara ri niguo ni wega gukoragwo githikiriria mutumia
Very true. Yongera mutumia tondu mutumia ni ari rithonaga nario. Ithu tuonaga black and white. I mean tuonaga black and white, tumonaga in colored. Mona colored. Ono ngegeria kuhenya mutumia ni akoragwo akimenya. Ni mari instinct kana sixth sense. Sense ya gatanda. Akuonagira 18. Ni ona airitu aria wona makihenio makahirwo magu. Acha mako mageretie muno. Na mako ona kaingi mako makienda. Aingi ni kwenda, that is the word. Niguo. Ni hinya muno kuhenia muiritu. Niguo. Kaingi arume ni ithu tuhenekaga. Na topic yo ndikore yauma. And you know a woman is an incubator. Very true. Kira wa munengere ni ku multiply ga. Nima. Furori wetagwo she, niguo ciaraga. Niguo. Koguo gerekanagio na mutumia. Niguo. Roho mutheru ni mutumia. Ono korwo ndaiguire muthuri ungi araugire arume mahana roho mutheru. Maikaraga kuria gwi thayo. Arume. No igwa mahana. Niguo. No mutumia ni roho mutheru. Niguo. Ni gwi thayo. Peace. Ni. Nange mutume tabatara kiru kingi abataraga thayo. Niguo. Mutumia ange papa sikomomora nyumba ndekuhuthira githuri. Kugwa kahora no we no uhuthirire githuri. No uhuthirire githuri. Uthia kukaruruma. Ona ukionaga riri nginya ku taru nyiko kwa ni nyonaga. Ni ngenda go command kana karia gakwa no ndikaguthukiire. Ni. Na kenda ri yageraga rungu. Gakora ni karathika muno. Ni ari otaruo no ngi brain was ciana. Ucibundithie nyina ti mwega. Nyina no ari cigarura. Ndakwira kahora. Na we atiri we ukithagia na kio muthenya ugacirehera thuiti tamu. Nigio no ngirinde kwira arume atiriri. Inyu kwa samutathia kuona cukuru hindi ya ciana hindi ya visiting day. Muruzaga tuothe. Ukwenda we mugi ungiona mutumia waku ni egwika campaign ciana ikwehererei. Ukaheaga mutumia assignment. Agathi mucemanio ku andu fulani nawe ugathi cukuru. Muthenya ucio ka make sure no wakua chips na nyama. Ndugathie na gathete. Pizza. Ugacoka visiting yo engire uka promise ni mutumia ugathie. Riu ka make sure ni yakua ngima na mokimo. Ciana ikauga kababa. Dariria ringi mutumia acitwara kwacio we tondu ringi ni macitwaraga ari na gicagire yo ka make sure no wacigira. But the best thing is to be together anyway. That was on the right note. Tondu tigucidana tucidanaga. No we na uge munene. No thiku ici ndu ni ta gukorwo na macindano tondu wa riu ne macio riu nderainio riu tukugeraga na wana. Ugakoraga riri because you don't outdo the other. Or you don't outsmart the other. Prove wewe na uge. Niguo. You don't do like that. Niguo. Taro ira ndu ikorare muthenya wa kuigura cukuru. Very true. I was very happy. Gitwara ciana ciakwa cukuru. Maranjira matirenda guthii na ngari, matirenda ndimakue. Enda guthii na ciana iringi. For the last 2 years and a half goretwo ngimatwara. Niguo. Riu this time no yo maranji kurukeria budget. Barakwera matu. 2 and 4 6,000 itiratigaraga. Na riu gugioka kuima Nairobi guthii kura marathi they only spend 1,200. Bathi ni riu nigetha matwara na ciana iringi. But the most interesting part and tugekirania Nairobi now. Go back. That was I wish I took that kind of video. It's one of the most interesting part. No ena ni mahadha. Nitatuona tu. Tukohana. Rito ndo mundu na bag igirire ni nguwe cieri, nguwe igire na mundu emwe. Kade manyita moko tukire para. Na nirona ni kuma Kirinyaga Road. That was the most interesting part. Ukaigua wega. Niguo. Magathi magikuhea ndeto. Nina ndari hore. Ukakenda. Riu koguo kuoya ciana ugaciikira ngari. Ukagera bypass no gacoka ugacitura cukuru. Hatire kaundu hekikaga. Niguo. Uma ngari umatware in a public. Niguo. No joke, make sure no watonya. They feel the safety. They trust you. Niguo. Ona. Riu menya kwanza hari ugithia hari akaka. Bathi kuhanagiria kunyita no ukamonia we are safe. Niguo. Dati tutapita hapo tutapita. Niguo. I'm still waiting mahi guy.
terminal ndikire nene muno nimeuka kuhega story. How did they find it? The other most interesting part ni hindi turathiaga kuma Limuru guthie Naivasha utuko tuli na ciana igiri ciari the twins. That is also very part ati matigecoka bari ora ngari ora murahitukana na ngari no just entertain you niguo the story ukaigua kedete niguo no kuri hindi tutwikaga so busy tuli na time na ciana. Very true. Tikuga ati ni ndikoretwo nao but kwi maundu mamwe nge single out niguo wone this is now henondo nema nona hena kainti masikeho kanene hindi ungai make sure nyina ewira hatire handu age itondoka no ara imatuma ibuke kwa saburathi vyeto tabija vule tewe na ngari mutumia na ngari ri ngai angira guguteithia ugie kawana keho ingienda andu magie tondu riria murenda mukoro mwi hamwe no ni Sunday no ru akora marathi ngari ya nyina tonega kari kanini riko marenda kuingira riu mundu mugie kagatiriri ugokira tene muno kahuhura ngari na kugirete ko kahuhura maguru meri tondu ogekihura no maugere beda spare ukahura meri no gokoke bakithia boro ro uri joko uge jere gwa thora kagai igukire ndiki kiuru matire na choice no nginya mutwarane na niguo because many a times to tweka sidelined na ndo aya na uge kudeka idea adwe wonaga well to do people riu utonga ukaga na challenge ciaguo. Very true. Challenge ciaguo na koguo itonga nyingi ni thini cia bio kira tumena kio ni bia niguo tondu ginya urakora niguo kwina social life is very poor. Very true. Tondu riu ciana icio itire hamwe nawe nona he mutumia mo mutongo muno wandikire muiretu kumana guku tuthu mwisho wa rami na mutumia uyu riu ni akiumaga nja gwatariwa gwithunura agethie riu muiretu de kumuonia nyumba akamuonia kira ne bafu kioro areciria ni automatic ni yoi na kune kiriko riu hara jagira muiretu amurehere mai muiretu ndo mai maruta goko no ni ona tagathima handu atoni yothiria getahakire mai na ngirathi mutumia akiugia ngoko na tondu mena karwege na akinyota maita meri kiuga ndehere mangi akire na mai nuthu akimwira gathima ne kahwa kariko nzire kumenya ne kioro kai that means rimwe ni habataraga uharuruke thi you calm down ni kurega gete kumuonia ndwine riri utonga dauga ndio the challenges niguo ni utwaraga mundu uzonerea zau kule mutumia turariria haha doi biri ya thitimenge ambine thitimenge engethira doi irehagwo naki niguo ona doi tondu we akoraga tokeni ne njikire niguo muthuri ucio agikorwo ndari ho tondu utathie utakone athiaga ogeni ni challenge nene muno. Very true. Nona otore na wathuri ange matiui mutumia angiremwo ni gucoka maundu ni mokaga kwi maundu maingi muno mokaga mutumia nore kana no athie thabari atacokaga nyombe ondu ni kuritwage ko nginya nduwe muiko uhutagio atia nduwe gwakia ona mwaki nduwe ura wakagio niguo kurituha niguo kurituha muno nacio ciana iria twina cio ri nacio ikandikirwo ithio twa wira ri to nacio itiui kuruga ne atia kuruga itio mwaki wakagio atia you know I had a very good time during this holiday tondu ni ndirakenaga muno ciana cia kuigia kia mwaki wangu na ndorakio ni tondu ni ndirenda ti heho kuri it's funny ndenda makie mamenye uria wakagio niguo guthii gwakia ngazi tikuga ati we gitonga niguo let them know thiko ici ire thiko ici ginya wakia ngazi wina muiretu wa wira na washing machine ndungihura nguo ona indo ndungithambia wina Kenya let me tell you jogo isitagwo miji muiretu mwite ko tirangenera o wakwa kwirwa aruge tukuria cinjethi niki akiriirie yakinya ciehori itana hea biuri atiga mwaki
kogure ni ciendaga consistence mugaki consistence not yet ni ukohorete yacoka ni guthata ithataga kwa exactly that's the word do adore matiui ureri ni uri bara ni tukwenda tani uri mwira athi aruge mutu wa ngima ya namba 2 ucio rangeruga ucio ni thina mutheri ole kire ukare ni thina mutheri ni tukwenda riu okay maisha maturaikara ri andu ingi mareciria ni uthungu warora ciana ntiramenyera kuria indo made itue ngwaci niki we need to introduce these things very true mwire tu kwirega kuhika ahika tondo ikuruga cai riu murume amwirire sweetheart please prepare for me a cup of tea riu ni arigirwo cai uruga gwate no ni aririkanire nyina ni amuonaga na kahiu na nyanya na gitunguru athiri agikaranga cai igucio no wahike nigutewe gutea ni do me feel no dukano no area no it's good riria turarera ona fathi taru hikia muiretu taru he kada he kuhikia sireku ni okaga na shati na mikunjo tena haha yo na kufurithia ciana taru he mutumia wanjirire kimwana giake kina miaka 25 na tondu nikio kigurite fathi ri gitikwenda nyina huthire niki na riu kimwana giki ri kina uthimbo tondu riri gitiramenya toke ni gira huthire ya nyina yenda kahorerio issue yao ni fathi but what I want to say here is that twina ciana not really selfish no twina ciana itare na mbugwiro niguo itare no tauku wa mikire ya maundu na koguo riria tura discipline na kurera ciana ri reke tukoro turieri niguo ti we wahe mwana wira na kenyina agoka kabuta wira ucio kamuhe wira ungi tondu kuri andu meka gutari macinda niguo because love is tough very true tondu ukienda mutumia waku ri ndungienda mwana akure mwana ukateza mutumia waku wikuo kana utari kuo niguo nawe mutumia ukienda mwana ukirera mwana waku ri ndungienda mwana ucio anyarare tondu anyarara ithe ndai na kirathimo niguo that's how in family life etaru bara ingiora kora no ni kwario go tondu maundu maya makorwo in public domain so ndigwiciria he undu taramenyeka ngwario gakora ringi riri muthuri ri ni makigea na bara na mutumia wake na makakorwo ta magia na separation muthuri agaikorwo ni akiri na kindu kingi hithiire handu mundu yahithiire handu ri muthuri akambagia kumuonia kuonia ciana ruyu no mwega kwi mwana okay let me tell you wadirikania kundu kuraihu muno miaka mingi muno gathina ndahetukiire ngithie na konginya standard 8 ndemiagira getigira guthie kioro riu makiuma gaikarira tondu wa riri we miagira witi ndenda kwario nigetha riri he mundu nguteithia riu tiga gwithugumira ni kaundu kanini toguo ni kuma nuru no igwa ni urenda guthie bata kiguya kiria wina kyo phobia tondu wa depression ni rehitukiire ni kumiti andu hostile okay panyita uri we miagira ni guoya nduiri ingiathugumirio rire ndahuragwo bara ngacunithio thigira riu ndaturaga na guoya he guoya ungi-instill mwana akure na kindu gitagwo child trauma niguo nona riu ni ndaikaraga uguo ngethiira na no menya ni kwenda guthika hinda niki ndungihota waikarira ri waikarira ni megwika thi ni mego spread ti guo mwe ndanate akono guo no uteire so this remind me also mutumia ma divorce muthuri na mutumia make divorce no mutumia akehika na kimwana muthuri ria wahikirie mamu wake mwana gikiri ni ahura ke mwana gike bara kingehetirie githugumire kiine indaga hindi ciothe ni kuinaina ruki mwana kiuki ona gikinya miaka 17 kirethira bata tondu muikarira nakyo gitingikwira ni kirenda guthii kumia riu giatura nakyo giteaga nguo you know this riria maundu maria twekaga ri ithu andu agima ri ciana ni imakaga muno he kaundu ndirekire ciana ngiciira ciike kawira ri twina cio ri I found myself ne daria careless no ndiramenyaga mbere inyuĩ no kuria muriaga you know I didn't know nirari na weight
no nginya muruta wira to kuria muria ciana icio irathira kunjuka kwi nyina na ciroga tuthigo cwaka kuria guku atiriri acha ni mana kuirio ndu cio no rito uri ikaro riu ri nake mundu makoto ni muge rafocirwo ko apologize deho arauga I apologize on behalf of your dad riu nani ndaso gukogwa thi riu instead riu ya kuonania marakara ri ndiramongereire irio makiria nginya kira matekwendaga. That's how you bring, because no nginya turehe darasha ya ciana tondu he kiundu ungigweta giciria niko gweta uragweta na nduri na thina ati undu ungi eta mwana weraga nyina aroria muiretu mwana aroria nyina mami kuria kindu kindie nona ureciria uria wanagiria agurukia ria ngitawe niguo wagiru kwereria ciana tondu riu ni ruga ya kuguruka ndukindi kiaria ngitawe niguo kwereria ciana kirio rabuild ri ni kindu rabuild tondu mwana ucio ni agakura niguo na agakura ena kiundu gia kunyarara nginya andu aria akuru kumukira riu koguo no ngikora mundu akiruma no ngakora mutumia mugima muthuri mugima agitana ngui na thina yota ngui ino mbere ya ciana ona ti mbere ya ciana mbere ya andu na arona tari guturendia araturendi ta imagine that habit you made kuma agiciarwo niria nie nyonaga oguo na mundu mugima akirumana ri ni tha njiguaga because wa it's not God wajigwirire tha ngihota ku navigate na gutuika delivered ati umuthe Simon aigigwa ni nguthie bata ndingitigira you see ne gukwira nyamu ino he nyambe ndonye no nyita he ndo twathite kujia na mwanake mwana tukumugeithia tako wa ng'ombe twathite kujia na roko haria githimbo-ini kia Nyayo ndo twendeye cassette thiete kujia uri tutiage tonyire mukawa ndukara tonya mukawa we kwanza waboria kuria na roko uri yaga micere ya gutukanio niguo riu twajiriirie ku drive kada tonire ya toboko guo yathie ino ndambire kumwira ngimutigira rumba rukiinaga naro gugutire cioro kondu wamenya tondu tiganire wito kana mathaine mahotire kuhuthira cioro huthiraga ona turuka no ngithie cioro ihuragwo na mahiga to mahuthagira ihiga wamia ni kiria ni guikara ukakurutuka riu matimenyerete maundu macio kioro ni ugukora maturire arehura na kihiga yes gauthianga go kamenya maundu riu naroko ri kuona kioro kaigwo kiri tondu andu acio matiwe kuhuthi kugona iria cieko ni hingagwo niguo ni tweteithirie korido-ini tondu matukane makihingitwo rete korido twacokana na wagombe wagombe niwe weteithie korido-ini ngimuria ni kiugo gikake ona wochimeria tonya kuu ri akora niguo kugia thina ari mo bathai ni twaire indo ici tukirugamia kama tatu tugiuka riu tukire tukiripota kaithaka iria ci barabara kuria ri uguthi kwega ona muthuri uyu murata ni muini munene muno tugathi handu crusade tukaria handu kindu haria rwimbo rucikite muno ri ikiu na ndari undu angika yambirire acomoke ihenya agithi handu na haria bado arathi kioro ri umenye he mafansi make metiranitie hau ru aingira kioro kwari na bara ndito muno ni undu wa maundu maria ekire murimu uria murumu no thini wa thina ri ngwiciria ni ucio wa kioro gikurehere thina riu kwari na ngwana marurumi riu na thina ndwari uguo akuma atia na mafansi me hau riari toro riu uguo rauga ndima mundu na nie ndiendaga micene no timiaga tondu rimwe ni ya gukuiria ngoro mundu ndaiguire akiuga ni akuhinya mara ma mundu mundu ucio ndiramwirorire ndiratheka yani korwo wamenya kumirwo ni bata kana gutwekia thina uria kurehaga ndungigweta ciugo ta ici saibu twireke twarie tondu twaririe niĩ mũnini nĩ harũkĩtio thabuni wetagwo tenya wewe endoscope takũrwo whatever gatindĩkwo thamuni na gũkũ thutha maregire kuma ĩni nĩ horu igwĩ mũthuri kwaca rĩu tawe ũngĩũmĩrwo nĩ kĩoro rĩ na niĩ nĩ njũmĩirwo kĩoro rĩtarĩ kũraihu ngomĩrwo wega biũ njĩkĩte ũguo ngerirĩria gatheri kumbe gĩtheri gĩkĩ kĩrarugwo na igata bote bai ikombe ici
ngathie ngireaga achumbi ngaria ndainuka mucii ndigona kuria kendo kingi wi sawa kiria ni kihihi wega na kiria noko na karugio noko nguria ndayakirithe ki igikire iho ngihana mundu wina ihu akomaga oguo ngegarura oguo ni ugutindekereria thamuni no mutumia mugiko kosa mutiri ndugu ataweka ngero Oro tutega. Oro kugira ngaro me magithunura. Oro magithunura. Niguo kai. Ugithukira maundu mo thagithaka karabukagu. Ndungithaka nake. Ndo imagine nyina mainage koga. Waza nenda budi roko atindeko. Ndio reko. Etawecirie. Uyu wakura nguo. Niguo cio wa jamaa. Na riu gachuje. Atumia reke nguire na niyo na thuri ikoraga thuri maregurukia mathiana ku thuri ucio ngionaga thina acoka kwimuka acio magwetaga mbe mataki gwika uguo ni makweherere ugethie kutweki gugaguie ndo ni abana ndi mukane ohi irata ikira nyumba enda kwa bibi yako ministry rete hizi vitu muthenya mweri saimori kaguru gaka ni kahutirio muno kenguonie aka ndukuona niki kare rithathi gaka kaguru rithathi maundu macio gutiari hindi yo ndagaragarite na ngari aya igituikarite nof riu thina ona ti haha nwi haha hetagwo kare mahiti hekirwo nderirwo ni ndagitari ingihitia am not a medic yetirwo toilet surgical ndika na yanjagiriria surgical toilet kana ne toilet surgical whatever no ciugo icio ni ciariho toilet surgical kana surgical toilet ri ni nyama ikagucio nigetha ikinyanire tondu ni hataruritwo hakahana nyeni uria nguo yaberetwo actually haberetwo ni steering tondu ngari yahurire kihindie steering ri no amenya ngithie rungu wayo na ni pujot gaka gagithingo kakari ari kare ire hau ndatwikire bedridden for 4 months ndobo kama kajira pole ndio na ni muthenya ninguririkana niguo mwecimu wa kiburi wa kuria araria MP ni okiria kinyona akapasa kega kingenia muno niguo etwa mageithia ni fani ito ni matwirораgira thengio muno na nyina wa Irimbo mutumia wake na waweru wake ni matwirораgira muno niguo riu ona mami ari muoyo ni mokire makanjira pole iyo na shirika niguo kwa sababu etanisa ni maoka kunyona no matiamenyaga thino na ndaitukagira niguo tondu kuguru guku saimo kwaigirirwo methari guka gukeherio no nginya njete ciana irio cieherie mutumia ni oire rif riu ri tutiari kioro gia guikarira ni cioro cia ndu citwikane cia andu aria methi muno ukuhota gusport riu rugano rwi hau ado takiri itheru we thina kogu thino na ti haha ni guthie bata munene to no nginya withune no githire utamburukitio winyitire naguo riu tharu rathie kungi uhoro wa kuruta igongona ndwigo wewe te no ngiruta igongona igongona rirutagwo utegutindo kihoya ika ni uriu ndari igongona riu guku nikuo gwikinyagira no nginya kani ukurite na iriwe Simu ndio meri gaka ndio bwa hudera kunegena ni oguo riu we niko kurutagia nditi Emuthuri atheketio muno andu twathiete kugura riri itira irone rathone ko arauga ekirwo rubagu haria riu explanation yake ni werari so hilarious karubau gaka ni kabata muno mutinge gathuna na kuria thi gaka ni komodo ekinyagira ni flat wewe ingirira mattress ri ndu hatire ha ruo niko ri koragwo ri we flat niguo arapo thurogwa ni kuongerera bia hekirwo kau niguo na arakara ka murutu agikinyira ya mandu akinyagira kwe no ndiramenyire horo cio riu we he content
Ega gutera kana ndogi. Ndiroyo nani ndiroyo kavure mukaune kawe kewira. Nda bozuro guthi bujeta rakare gakoragwo. Ndigo bare bathi kuci bathiuka nako. Matire. Ni hari tohaga. Ugo no uigire hakuhe na ruthingo. Ngoro tigyo kawega. Nuru frame nena grip. Ari ukomejita una ciara. Ayo buega. Ego pwado de barata ukoreta toro. Atreri. Na muda na mari guthie bata munene. Ru naga mutumia kwa tonyeje ona torera thina no inventire kaundu. Niguo. Because they na mother of invention. Niguo. Mundu discover kama undu ina thina. Riu aturire itagwo ndo. Na gacuru tagaka. Cameraman ndirona ne aturire gacuru tagaka no gakire kambao. Gitiria. Ndu ikaragira gacuru kau. Akorokia ndo hau. Awe no athorekerwo kio. No na riu na nyororo. Yaki. Riu tokinyo kinyite. Ni yumete kure iguru ngoka. Tukagwe. Riu na no nginya akorwe hau. Ni imagine mawira ucio ma. Na ndagenungirirwo. Nikukirireria. So when you see a man agikinya handu akanyarara muka na mukigu. Ni mukigu. Even your wife cannot do that to you. I mean your mother. Your mother cannot do. Kaga we munini. We mundu mugima no. Agika uguo. Taru muthuri todo nyina ne amomena. Taru he mutumia wena thina muingi muno. So ndo kuria hikite nyina ndarenda uhoro wake. Ona ko kungikuo nyina ndagethi. Niguo. Riu ena ruo runene muno. Na ni andu agima. Niguo. Maciarite ciana. Riu ruthuro riu rukirititwo. Mwanake uyo angiaga kugia ugi. Aikare ta rurimi. Tondu rurimi rwi ugi muingi muno. Ni ruikaraga rwimenyereire ona rukiaria ona rukiria. Ona rukihura kisi rukibira. Rutingirumwo ni magego. Niguo. Ucio ni ugi. Rurimi rukoragwo mundume wothe utari na ugi ucio wa rurimi. Ni ekwirumanga. Niguo. Riu no agirirwo ndukatware mukaguo macire na mamu wanyu. Niguo. Tondu nduri mwena ungiegemea. When you become biased to any side, ukoragwo gwitemu. Tondu ndungiruci mamu wanyu na ndungiruci mukaguo nyina wa ciana ciaku. Koguo we no wiongerwa bare ona wikire ruirigo. And this is why mundurume no agirirwo nginya kwaria na mamu wanyu on a right note. Niguo. Akwira uru wa mukaguo umwire niwe wona nie ndionaga uru wa mutumia wako. Niguo. Bare one yathira. No mugithi muikare thi mupire. Ai no anina muci. Very true. Uthiragira hau. Tondu mutumia ro hikitie ri tu athakame yanyu. Yugikora kiria riri taru mutumia waku wa ciana ciaku ria reke guhe example nawe. Tuge ringi ni hagia na bara hanini. No kore ruwe no wathi woya kairitu. Na mamu wanyu riu ni ara support kairitu kau akambia kuhura mutumia wa ciana ciaku. Riu cio ni kurigwo. Muciari wothe mugiri ndagirirwo kuingirira bara ya mwana wake arako ni muriu. Yenda muno ekuraga rurira. Na ndungiethera muruguo muka. Riu cio ni kopera waganu. Na ni ukuona thina. Ukuona thina biu. Ukiona mwana waku akihura umaraya nawe ukamukenerera. Undu cio ti mwega. We muciari mugi na wina mutwe mwega na wina umundu na ungai. No wagirirwo guikara on the fence. Na we muciari no advertise mwanake waku umeria aume kihiko-ini giki athie. Kihiko ti njera. Tuge ona ringi hatiri undu muru onete. No ringi ni ukoraga atiriri ugakora aciari angi ni mekaga atiriri ndari uguo out of maundu maria nyonete ri tondu taru ni ndita Simon ndina mbeca ri ndina cihe mami uguo ndo wothe ngwika ri ni ari ni supportaga. Okay. Rona muciari ni agirwo gukorwo agika uguo. Well, kiuria kiu ti kihuthu gwireciria muikari na thambo gitine-ini nwe uikirie riaga. No ukorwo wina mwana na niwendete mwana ndutuga mweti na mwana ni utamuri. Niguo. Na no wone for example my son mundu uria manyitanenda nake hatire na future. Nduri na kigiria kingituma wingirire. Ni ukurora na wona akunene. Tita situation iteyo.
taru wewe muthuri wina ciana ciaku na no gwa your son ndakuhe example nawe no ukorwo ru we tondu wina indo na mamu anyu eho ri ru no nginya side nawe wathi wona kairitu ni agukwira ru uri ukorwo ni akugia kaundu ta kau riu ku ni kurigwo ku kaingi guko gwe kurigwo wa mbere ndungicariria mwana waku one kuhikio no kana akahika ku ndwagirwo ku he bara ingĩ utagirwo kuingia you need to be neutral niguo kuri aciari makoragwo mahana ni rubaũ rugetinio na tindo he karubaũ gekiragwo niguo mwatuko kaneneha muciari ndagirwo gukorwo no wakuongerera mwatuka ate rukurumane na nikio ona tugithii kuhoya kirira wi mwana nwagirwo kumenya ndugakihoya kirira kwi Herode niguo Herode ongithii kumuhoya kirira mwire wina kana gaka hiri kuri commend thumu koragwo na ihenya koguo nwagirwo ku assess umenya mamu wanyu tondu ngikara na mamu wanyu kana babu wanyu urigwo na kaingi andu ara me mitugu eno ni atumia na kaingi koragwo ari wira no ni urana mwana waku tita mugima ni wona matua make ta matari magiriru niguo oko ni muiritu ringi nake ri o kana nikio muiritu na mohitania na murume gwe ndwagirwo kuheana ndeto ciothe uria wikangitwo kuheana ati ni aranjuraga ni araheagia kuria niguo wahe maundu macio ri ndwi thakame ni nditu kwi mai mamu wanyu ni ukumutheruria na wa mutheruria ri utarie ri gukuhe utaria wa gukuiguira tha tondu of course gutire mundu ungetikira mwana wake akanyamario very true ni urihite thogora ona no uge nduremetwo ni guikara na mwana uri nima no riu ri atikoragwo hehega niguo tondu ndagika ya muico ri ni ugathinika muno niguo kwa mwana ucio agikumbure muno wathukirie kihiko giake niguo riu wagirwo kuheana uthari uria mwega na utekwegemea any side wa muru ugacirwo ta wa mwega niguo etiguo very true itaruguria bico riri tondu he undu tutai twaria guku na he maundu na witikire tu kwaria hau na ndiendaga ringi tukigera raini yo no ngurie he maundu makoretwo magithie na mbere ma murata witu witagwo Karango ndika ni ukoretwo kimafollow uhoro wigie we na family yake na maundu macio ni njui onake ta muthuri hari ariri ni maundu mamuringite muno ungiruta maoni mariku ndeto-ini icio wa mbere rugano ni rukorwo rwakia ha na ndire ndetikia nginya umuthi ti drama makoragwo nayo ti drama ikoragwo iri nini ndakwira ti drama ti content makao magikirite it's not content it's a real story it is not content aikorwo ndu cio no wa mari ni mahitia manene tondu gutiri mundu rume matahitanagia na muka niguo na tugaga gutiri mucio utari ndangari kagutwe ka mucio atigatakwo mugati hatakwo mugeni tutikikarania nawe hindi ya wega waragia tu maundu maria moru mutumia ri kaingi niwe ingi blame mutumia uria mugi ni gwaka gwake na andu acio maretua ni marago sympathize magiko sympathize nawe ni gugute maragute na nikio we mutumia no agirirwo ndugakorwo wina atari aingi no ndi muthaithe tu acarie mama kanisa amuikarire tondu ndeto icio ciothe ri ciakanetio mwaki-ini kanua nonyita matches arume na tiko riria ndaririria arume ri arume ni ciumbani tumbitwo ithuothe twina ucogo na actually even to some extent uthenge ndume korona uthenge riu na mundu megwikana na gwitetera tendangiumbana ni maheni niguo riu na kira gitutimaga ni kuhonoka niguo kamenya no getigira Ngai koguo ndeto cia mundurume kuga ni umbanite kana ki that's an issue na gutuika riu Biblia kiugete tiga gutharia kungetuma andu eri menda-ini matigane niguo no riu naguo tugi ni wikoragwo wiiga iguru ukira maundu macio tondu ona korwo twatwira andu ni gutharia ri Jesu ena kigero ki iguru twarauga kuona na kwiririria niguo ta wici ni andu igana wiririirie Simon muthi ndiga no na ni you see that tondu wina maitho na maitho ni menda kuona kindu kiega niguo riu ndeto ici cithukite ni gutenderio gugacoka ukagia na andu angi catalyst ni speed up the reaction the speeding and the reaction na andu amwe ara mareka maundu macio matire na value ya family they don't even have family agiginya family cio ni cia break ile he mutungate ndiacemanirie nake ndirikanitie na ndeto icio wanjira sometimes tiwega kwaragia ndeto cia personality no ri tondu it's in public domain mutiri mundu toy he mutungate ndiacemanirie nake na iguru nene muno mukani urite
na aya rogano rũu rĩ ndiramũrora ndiramuria mutumia aku kena mĩaka igana ĩtondũ mũndũ kuoya mĩrigo na akathama na indo ciothe rĩ maũndũ macio ti matiko menomo na hatirũ mekanĩte aranjĩra na mĩaka 25 ndiramuria we 48 ndinacarĩrĩria ciugo ndiramũria we wĩna bana we rĩu no ngĩndũma ngagĩre mutumia aku nĩ orĩte rĩ ingĩthiĩ kũria kuga nĩ mutumia ndagĩra kana nĩ mwana. That's the age of my daughter. Rĩu nĩ ndaiguire ruo nĩguo na kũrĩ andũ ndingĩenda kũhũra hunjia tondũ ndĩkĩrĩ mũhunjia no nĩ kũrĩ andũ matarĩ hadabu arũme matarĩ hadabu nĩguo ona ũngĩgũthiĩ agakora mutumia mũhiku akona nĩ mũige wega amuona amwĩrage ndeto cia mũrũme amwĩrage muthuri waku rĩ he handũ ndĩmuonaga harĩa nĩguo na nĩ ũngĩnjĩtĩkĩra no ngũhikia no igua ngoma wagĩrĩirwo gũcaria mĩstari yaku ya kũheana no ti ũmenererie mũthuri we ona kĩkĩgerwo ngero nĩguo mutumia agĩcoka kũmenya rĩ mũndũ ũyũ ũretwo nĩ wa Ngai nĩ mbũthĩ aracaria aikie mĩstari koguo o ta ũrĩa Ngarĩ kĩenda kũrĩa mwana wayo rĩ yugaga aranunga mbũri kũrĩ andũ specialist agũthũkia na makahũra na kũhaicia bendera rĩrĩa andũ marahĩtania nĩma you be very shocked Simon nĩ andũ aigana magũthũire mathũire kĩhiko gĩaku kĩrũgamĩte ona tũkagwĩthũnũra haha ithe wa Maina na nĩ angauga nyina wa ithe wa Nduta na Esther wako andũ aingĩ na bande nĩ tondũ nĩ thata cioro wa ma ũngĩmaigua ona nĩ ũkũigua ona ũngĩ nĩ ũkuona agĩkũrumithania na ciana niĩ ndiũkaga gũciĩkĩra mĩtambo-inĩ nĩguo tondũ mangĩenda korwo kũngĩhoteka we ũkorwo ũtarĩ nginya ciana no ũtarĩ nginya mũtumia nĩguo no kũnyita angĩũrehe mũndũ warĩtie atarĩ na guoya akaria biũ frankly ndikoragwo na ciana icio nĩ cia cukuru ĩrĩa thomithagia ndatigire gũthomithia tene koguo rĩ andũ aya me mĩcene na mĩhuhu andũ nĩ magĩrĩirwo kwĩmenyagĩrĩra nĩguo because rĩrĩa mũbira ũrahũrwo nĩ kũrĩ backbenchers I remember metagwo mameragĩra mũbira makĩũria kana wangĩ spectators they are spectators na koguo waga kũhitha mũciĩ waku spectators want to have your wife actually I saw somebody put something very crazy at the question nowadays we don't have wife material so if you want to get a good wife material ũrĩũhikĩte koguo twĩna ici yokona so the most sad part of this story nĩ kĩhiko kĩu kũgwa nĩguo ndona na nĩ ruo rũnene mũno na andũ arĩa maiguithagia andũ ruo rĩu tiga andũ arĩa marakaraga makagweta ciugo cia kũgekana it pains God nĩguo Ngai nĩ arakaraga mũno ndũkanakorwo wĩ contributor nĩguo wa kĩhiko kĩene kũgwa ĩgũchangia maandĩko marauga thĩinĩ wa Proverbs 6:16 magũrũ marĩa mateng'eraga gwĩka ũru na mũndũ ũrĩa ũhandaga mbegũ ya thogothogo the seed of discord Ngai nĩ athũire andũ acio mũno so mũrũ wa ithe witũ ũcio no ndĩmũthaithe tu ĩkĩre hinya ndagecirie kwĩgera ngero ndagecirie mũico thĩ-inĩ ya Kenya na rĩmwe na gũkira sometimes I would say gũkira nĩ weapon ona warumwo we ũkire nĩguo tondũ Ngai nĩwe ũtũrũagĩra mbara because mũndũ ũcio tondũ ndĩmũĩ wega rĩ nĩ mũndũ Ngai ateithĩtie aga succeed na agateithia andũ kũmacenjeria ũtũũro na mũndũ ũrĩa ũrũagwo nake nĩ mũndũ wĩna seed of greatness korwo nĩ mũndũ ũguo wa kawaida ona gũtingĩrĩ mbara ta icio na no ũgĩcarie mũtumia instead of getting a wife you get a knife wa ũkũgera ngero nĩguo because if a wife love you even when you are going to hell she'll be there for you to defend you wanyita ndanathi gũcira kũndũ ũgakora mũndũ arehete wĩira atĩ mũthuri wa ng'ania nĩ ahiranĩte ihu no mũkaka uga mũthuri wakwa ndangĩka ũguo na mũthiĩ biũ magatigwo magĩcira marĩ erĩ ĩni koguo ndũngiugĩrĩria mũthuri waku you don't do that and particularly ũndũ ũcio wa kwĩkĩra maũndũ online tarĩ kwĩ maũndũ twĩkanaga na mũtumia wakwa maritũ mũno but you don't go putting online tondũ mũtingĩcirĩra online actually social media is very hostile very true very very hostile rĩu ona rĩrĩa tũheanaga namba haha ngoragwo ngĩmenya
na nikio ndihoyagira na ngakabana thakame ya Jesu ona Saitani we mwene akioyaga namba ungigithikiriria wigo mundu ucio raini eri arakera ni mutumo wa Saitani mutumo tumeto yes niguo no gatakati-ini ka maundu macio gutiagite andu ega they are people of goodwill na nikio andu aingi mari guoya wa kuheana namba ciao ni na kwira nginya ni ukora mundu akuruma ugo hatari mundu no riu ri tuguoya ni herithia niguo no nginya tugakorwo muturire uyu twina Sokop Soba he hiditari Sokop Soba na ni kaundu ndaririkana ndakanda kandurai mundu rume ageka uguo wigua andu nao ni matwigagirira mirigo miritu mundu rume ageka uguo magathie makahura biashara na muhunjia fulani na muhunjia ucio ni murata wakwa nona mahura biashara iyo riu ni marenda gukoni muhunjia uria na muhunjia uria kahega story ngamwira hau ni ugutunywo riu mundu uria nake akahurira kanjira Saimo ni turahurite biashara na ng'ania na he mbeca ararega guturiha turenda gwika undu muna ngamwira mbeca icio muramwitia ni nyingi tondu ni undu njui uria kiria mbeca icio ciagirwo gukorwo ciha kanjira ithuĩ tũrahũthĩrire mbeca icio ngaki Saimo tu ndakuhurira tondu niĩ na wi fan wakwa kiuguo ate ndi fan waku ngaikara niĩ ona njae gucugurika agacoka kundumira message Saimo ni uramakirie muno riu agakurirwo mukoragwo muhana uguo riu thiku ici ndona nginya akurirwo ngatua mata ndireciragia niwe ungindeithia riu nona resort yako yara namba guku ndiri undu njikite ndiri handu ndaingirire biacara-ini ya ugakora ringi handu ni hangi ni urekora wi handu mundu ria ugeneralizaga maundu na tondu twakorino marumaguo ri yona hunjia because we are in the front line niguo na nikio Jesu gwiciria arutanire kiugo rio kwenda muoyo wake ni akaute very true urio kaute ni akaugia ni ma because Christianity ni life ya self denial na gukua mutharaba niguo na mundu ndacaguraga mutharaba uria gukua ni ma and particularly tondu ndona ta tukizero ini na marriage ri marriage ni gwe sacrifice niguo mutumia tagwo mutumia ni gutumiria muthuri etagwo muthuri ni guthura muthuri ne kwenda gwitua ate nake you know nona wendo wendo ni uciaraga gikuo wendo ni uciaraga gikuo wendo ni tough gatagate ka gikuo na wendo ri he kamuhari andu matonaga imaginary line that is there niguo tondu mundu atwikite betrayed ni iguaga ruo niguo mundu ni akwenda akagwa thi muthuri ndokauga ndukugwa na kuonia mukaguo outright ate no ubane kuonanio na wi mukigu okay maundu mundu ahithagwo na nyau ne hithaga githie bata ndungiona mayo niguo mundu rume gwitu ati just because we na bia na we no hoti ni ukumbana niguo ni guthira guthira na tondu riu ni urenda ati gutikira mutumia ni uramenya ndari undu angika the strength of a woman is not in the muscles niguo it's in the voice mutumia angiaria kwerekere ni inainaga na mundurume no gwire tondu ciugo icio aria nicikorete muthuri ugwitwo Karanja na mundurume umwe na ngwi cia twakinya heaven ri ni tukoria Elijah kiria giatumire ore atengeretio tondu Ahabu amuthitũra ri ndoraga niguo no Jezebel ri ni orire na ni ahotire gu survive niguo no Johana mubatithania ri heanire kweheana niguo we muka wa Herode ugire ate arenda mutwe wake ndikara ni utherukio thubu ndioi etirie mutwe wake ni riri to ngwicire ni kunyarara nyararite Johana muno na akamumena that demonstrate iwe funzo kwa wengine niguo mutumia no atie mutwe waku riu bara ya muthuri na mutumia ndirikaga wega na mutumia angiharukwo ni mboto cia ngoma atue kwirihiria niguo ona Saitani ni ikaraga thi kwandika noti maundu maria gugwika na Saitani ndamoi niguo unjiraga angitwa kwirihiria riu mutwe waku no witio no anyita offer my dead body fatane ndugata teithike that's why ndukana cire na ndukana rwe na mutumia niguo don't try that wekira niguo athuri matikiraga ni gukiga athuri aria maragia ugucindana pepe na mutumia haha wena thina you have a premature personality ndungicindana mutumia bare yo no agakuhota na mutumia nowe wiki witikiritio kwaria taraumo ni ukoneta kuhunjara hujana mahenia na no arire akihea no uhoro uri umwikite na arire piu niguo ukona undu
Tiakulire njambe ngĩgũthiĩ kũria wĩra kwa wildlife ĩkũrio kana qualified ĩkauga yes 100%. Akũrio which is the fiercest most animal that you've ever met in life. Nyamwĩri ya wanacemania nayo njũru mũno nĩ ĩrĩkũ. Rĩu magĩciria nĩ ngari tondũ arakĩheo wĩra wa kũroga leopard na ngari. Augire without any doubt. Kiuga wife. My wife. Onire wĩra hau. Saimo mukagu angienda mathiko maku magakorwo majume gutikiro kengegiria no hoti ucio wothe niguo. And that's why even Samson Jabere akarautwa na thoma maandiko-ini agiciarwo nginya katiba yake yari muthenya wa katiba yake yari drafted ndukanenjwo na kaheneri ni kanyui na ndukananyue kindu kigagatu niguo ndukanahutie kindu gikuo maundu macio matatu we no giciarwo katiba ndiari probably they nyumeru niguo propagated. It was never propagated. So Samson yarudirwo no na mutumia akomeire ciero-ini kwanza aretwo Thamu Thoni Thamu na kororirwo ke understanding people translate wrongly. Daraira ndari mo maraya niguo ari mutumia woikaine wanatua njamba nyeni Samson ndiageretie kuruga ngerwa tondu uyu ari mutumia wa gatatu tu wa mbere. Daraira is not even the first. The first one ni uyu aratunywo ni best man mathi kuracia kuria arathi kugwatania ndai kindu ki murio kindu ki hinya mwamenya ni tondu muhithitie mori ya nyuku makwa niguo athire kugira kanjo agithii gutunya Filisti nguo kanjo 30 na ngora 30 agiuka kureheri tigwa korire muka ni athirwo nake ni best man akiharukwo ni uhi niguo mundrumi atunyetwo muka koragwo kindu kiuru muno no eke havoc athire akinyitithania bwe 300 ti ngui bwe agicwaithania tingo ugekiria rigi akuria cirogo tagapo zurutaga mundrumi atunyetwo mutumia koragwo wild Wigwa ana nyamu ngurarie ukigwa wildlife magitangatha bakiuga ati kwina lion yumite na ni wild andu ni mamenya gatikiru kiega riu Samson anyitithania igiri agicituma na anointing ya evangelism na fire by fire agicigwa ati akibiriti ciathire gucina ngano ya Filisti riu kiuria ni giki ngano ri irokanira kuna gutunywo muka andu matimenyaga ati ngano ya Filisti yacinirwo tondu wa giko gia Samson gutunywo ki muka anyita niguo mundrumi agitunywo muka no amamure nyumba ndangwira no athukie maundu maingi muno no aguthithie ngari so ni agithirio guo riu kinya last time ri niguo akianirirwo ndio gutiari inoro gutiari Muoroto FM no radio iria ciari kuo ri ni kwamikirwo sure tondu Samson athire gukoma kwene akorirwe nui kwene mundu wanyitaga gate akamegutha guo bali jabero ndagore buzago kirwo thoni no saitani angeenda gutwara handu iguru ri amika gicua ne thondeka ngathi wakinya iguru akeheria ukaringa thi kiriu no Ngai ndakuoyaga iguru kuhitukira ngathi na ndakuoyaga iguru akunuhe niguo agutwaraga ritwa riake rigocwo na aguteithie no saitani ndagienda uteo riu Samson ekuria agika mareveta enui tiguri gura gicererio giki understanding niguo kidaraira uhoro ucio withini wa Judges Daraira na gioka ni mundu utekuonio niguo amuthire rungu gabuku au athomete tene athomete gabuku akariki amuthireire rungu akimuthira kiundu kiho guo akimwira riu nyoni ya hinya waku kuri okoragwo agenjo njwiri niguo areciria ni kubrambora gutio kaigwa aigwa babe ringi ngwicira ndarira ni ahirwo mbia nyingi muno Daraira agitongeire hau ini niguo so agikorwo mutumio ni ekubomora mundu tocio wa Ngai niguo you think Ngai nake ni God of humor akiuga thini wa Proverb 22 mundu uria wigirire mutumia ni kindu kia
no wa mama uria Adamu bado ri bu tu taragia na mutumia ko garora gathomba ria ndiko ri ngoria ndiriri this is God no menya ngai ni eheretie hau to bare ni eheragia ugaga we wicaririe ti uri ohetwo mutumia to ngai ndagikuhe ndukana mo blame ni amenyaga you do that at your own risk back here at your own risk yes aiko ro tiara ikaro gwa gacoka kaumagario haria hiukiria matawe we thie no we mwite no anyitaro na ruwe niguo ire andu ara nyonaga mari ndugu muno no Anania na Safira no mari hamwe no tikona Anania ndari mugi no na Safira ri ndari mugi umenyo nake no kohe ndu akinyirite kindu akinyirite ni muthuri kwaga kuhiga tondu aritia githaka magacea na muka no kono muka wa muhingijire awera ni no ngikuhenie mbi nguhenie na utwara indo icio ciothe wenda watwara ciaki nao makuire na gutica kayo maguru makiniara no Abraham ri arua ri na aruithitio na muka ngondo wajirite imagine nyina itha mainangirwa kuruithia athi kuzi no koma agitinia biu niguo ndukakora azutikanirira muno no ngore undu cio ria rigetie guciara nikari niguo vakiuga Kamaro arohuroka andu wega Kamaro guthie seminari njete turi Kamaro rete Kamaro na tiri ni ukumbagira ito utonga muingi muno niguo ndireciria uhoro wa Kamaro he was a good friend of mine riu ni ndiwithi gukiruta no uhoro wa kandoro gwa kanjira morio no ahuje wega muno no how utikiria mutumia ahutie mukwanjo hau nenda ugasa sasa nigwithe mutu andu irenyeni ndu ndoete mbuthi kwi mutumia wekaga sexology ego get rid mongai mutumia ni arutanaga muno ngoya materials yake na ndio ndio cia apply wa apply cia mutumia ku apply ndio kiungano nayo roha tuonyeni tuonyeni dukana tekiro dukana tekiro mutumia ndagiro agiriro mukwanjo wa muthuri otiragio gatigiro tari oro mukwanjo niguo ndagiriro eke wikare wagetiraga naguo ati ukamumoya mukwanjo uri ndara hebuthi jaragia tiriri ati mugikima irio ri muiko ndu ndio kugia giko no wagirirwo kuhura muiko ni mukimi no ni muthuri kana mutumia ndu muragikima inyuere no wagirirwo kuhura muiko ndira Eudie thondekera mutarani ndaugire ni riri ni mutumia muiko ndwagirirwo tondu no urio ni nyenje Kamaro akinjigua njikaria ira chaguteria gogo enda muiguire niguo ndigia device yogo niguo wewe mutumia ekoyaga tamba yakawajeririe kurora muiko urio hana na iguo witeaga muiko witea na na no hiukie ko analyze ko utikwega niguo we kai hari ndo turauga mwega muno ya ona ndikuga nitugera inio muthi kwanza ya about kiria mutumia na fata wa mutumia na he mundu ndonete ya comment yauga last time nduka ni kuona riri ati nituokerera atumia muno andu ni mari riri ni mari mionere tofauti niguo nie ni njui ni njaragia ringi maundu ngaga kuihoria tawe hando da comment regiuga mutumia single mother ni red flag we datigire hau without following the story niguo no judge wecirie me am a product of a single mother. I know my mother brought me by her own koguo ri ngihura atumia niguo and ndikire na mutumia niguo ikitie mutumia ndiringi I know you see that na ndire na iretu
niguo ona ucio na no kurigwo nake ngwicira na niguthikiriria ta thikiriria yothe ingi tukoretwo na episode nyingi muno na riu taru muthi ni twagathiriria mutumia ni kuri mundu rume ungiuka ugia ni no andu akamugathagiriria ni muonere nona ndathikiririe episode ingi no manake hoto ri to ni ndire karuru ri ungienda gutoborwa na thino taru no na maundu matwiraga andu let me be very open with you niguo ni arumia nini muno mangiguteithia niguo mundu me arute mbeca yake uguo ni hinya aguteithie ngai ona angi makiona mari oge gutukira igwei maratukua atia aya ndoge ikarire hau arie nukona amenye but atumia ni mari o mundu ucio very true na utumia ucio agwaka kinyandu koguo no ndetie njuge jaketwo ni atumia niguo I know ini niguo ona thimu yakwa namba nyingi iria ndinacio ona nio matuboroaga muno nio matuboroaga ni heaga nduri matikoragwo na time ruwe na thaa cia guthikiriria matikoragwo koguo tutiri karuru ona ungigathondeka mucemanio ungiaga kwa address atumia no arus niguo nona akiurio na githurano andu aria matitamainaga no gatuika president ya rume ni atumia nonyita ona ungiruta rwimbo mundu uri utuma rwimbo ruhiti ni andu eri ni mutumia na ciana very true rwimbo ngiruta rwendo ni ciana na rwimbo no athuri kunyarara ainire ate uyu nake wo marehiuria hari mutumia ni arewira murito muno na mwega arutaga niguo na mundurume utahete no tari mutumia utahete mutumia gitwa na kio njugaga ungira akara wita irio cia mukaguo no wa thina niguo to ni ire no ngorio na faith ni koraga mundu tondu no wage kuhika ni matua maku na no wage kuhika ni undu wa gutuika choice you becomes very choosy na no advise to taru he my cousin ndirerire tondu no kana una nyota ya ndoa ndugakirwo ni muthuri na wage mwana okay ndage mwere riu anjuria ngwika atia bishop ni ndigukuhoera niguo emereceria mundu uria wendete muno mundu handsome utekwenda kumakarekia kuhe mwana atigukora ngihia ni amwira mehia maria manene ni gutura thino tari mwana riu kana raiguria advice iyo ndiguci marauga metigirite kihiko muno ni twina thina ni tugukinya handu twire andu maciare ndika ni hena ka generation gatenda kugia ciana by the way na mena campaign yo ndito muno irambite kugia twana twire niguo tiri matirenda niguo very true marambite guko ugo makambia gubanga ciari mari giaga twire ni ma very true guko tirenda nginya kuhika niguo ndaririkana mami the late mother akinjuria kana gwi kundu ingikorwo njui my brother hiranite ihu okay yuria mami na we mono kwa njuri ugu niki kai tondu your brother ni ekire ni arona my brother ri biological clock ni thokire okay na gutire mwana see having a child is not a joke whether you are married or not married ciana ni ngere na kuma kwa Jehova niguo na atumia ni kiona Ngai agituma mathie mbere magakura magathie mbere gukira arume tondu wi mundu rume ungi akurera mwana uthinagira hau wi mundu rume ungi akurera mwana we have so many rich women no because of anything kwagirira gwiciara ni kioka yarauga makaiguirwo tha ni guciara maturia witikio niguo tha cia Ngai ni cioka makaiguirwo tha niguo tondu guciara ti urire tu guciara ni kurera very true when you bring up those children and particularly sometimes by on your own na kawira kari urutaga Ngai ingagirira ukarathimo ka gwitikia niguo there was a time that ciana cia ukaigwa mwana ucio wa single mother no rali na grade njega just because aria me thini wake hiko they take it for granted na kuri andu mahikite but the single of the living they are single of the living ne was gukira uria weika okay no mundu tu we hau o ina jamu na ndaramuhe freedom ndekureka thukume ndeguteithia family yani sadist of a kind and a narcissist wa mundu uroraga mukogu akamurora gwa akona ndangienda there oga no amuhake giko kulero me achafu madikiteta na tibangi heyo nake moyaga nguo agathigithanio ogu agacikiriria acid na tiwe ogurite na gutarora you see that ne wiru na ona ti wiru ni riri
ni insecurity. Oh yeah, insecurity. Yukona mukaguo ni athera muno ni akuombo. Ni akuono ni akuombo. Yukona. Taru ni I would hate very much ate mutumia kwena nguo ira jambithia. I would hate that. Ni kuigua u. Ni ria nduro yake garora ngona. Oh, that's good. Na nekio ni ndietagia mutumia mushahara wake. Niguo. She earns more than I earn. What? She get money. Any. Ndetari mundu mu wa guthaka nake, she has money, but I don't control her. Na tikure mu. I don't. Ndimuhete freedom. Niguo. Eke maundu because we are putting up the family together. Very true. Okonyita. Ndanyita mu. Na kirigo ndake ndagetindirira kunjuria mbeca ciakwa ni cigara. You know this nonsense ya kwenda kumenya ati mugie na joint account, ni nyamwire hagwo ni tondu wa insecurity. You don't trust one another. Me trust my wife. Ni jwe mbeca ciake ndagikati. Niguo. And she's a good manager. No tari urahetoka kigeranio kiambia because I tried na mundurume acaragia hindi iria elu urenda ku manipulate mutumia kiria giothe ati nigetha utweke accountable for what, you see, ukaroraga ukona mundu ucio na hakiri na brain and he muthenya ungikorwo tari ho, does it mean life ni kurugama ndikirugama, you see? So you if you're in marriage, don't put somebody into prison. Niguo. Nona ate utida yo kiroraga atomeire obia. There are women today mahiketio ni athuri mena uthimbo mitwe. Niguo. Aroraga thimu ya muka atomeire obia. Ginya gutumira nyina ni karugano. Ni arabatara ataririe. Ni ciaki. Indo amutumiria ngari. Iyo ni harassment ya iguru. Niguo. Nwanyita. Ati mutumia akienda gutwara mbeca kanitha. Tondu kwanza hau niho marumagwo muno. No ginya ehithe. The women who tithe but they can't disclose to their husband. Tondu athuri ni mekurehe bara. There was a time he mutumia wokire guthoma kanitha ndahunjagia haria kwa Beni. Haria Kimende. Muthuri akiona thimu yakwe save to thimu-ini ya muka. Ino ni ahurire. Lucky enough ni kurikia ndarikagia githomo. Ni uria kunjuria ng'anie ku ng'ania ni ritwa ria mutumia ni kugweta ritwa riake. Niguo. Ngimuria uhana na wina twana twiri anjuririe niki areka ni muthuri anjuri uguo na mukokire guthoma ndagika mucio muthuri ucio ni acokire akigia mathagu aikara Canada. Ndungitwika mujimeni ati control mukagu githemba takiu. Niguo. Mutumia ucio acomokire re hari acomokeire. And they are men today, they are sitting on a time bomb. Tondu wore urekaga mukaguo. Hari agacomoka ugwa guthe kana kira kahinga tika mwene. Niguo. Hari agacomoka ugwa kamwetha ta ndege ya Malaysia. No wagirwo kumenya mutumia uri hikitie ri ti atendari hakiri. Niguo. Rigwe gathuri kange na haha kitengera. Kara gathuri kau karahurira muka kamwira umuthi ndigokai. Haigwa merothi ni auma kiria. Na yo barabara mukamwirire atiriri hatiri thinai ona ndathi gwetha itho wa Njoroge ukiandarie muthuri ukamwirire tiga ni nguka ora kabande iyo ibu niki gitumaga aru mechirie tondu waikirie mutumia ndiri mukigu kujira toni achiarire no mwachiarire nake that man is not a fool. That woman is not a fool. By the way, atumia ni oge gutukira. Niguo, ni oge pio. Kabande yo. Tondu na wiru ni aigua nake ndego kobe ika. Niguo. Ndigwa ego kuyo na ndigwa kirera maguku njai. Ondu ati ndio giukereke ngere itha wa Njoroge ukiandarie. Ikaugire cha. Kenjuke kabande yo. Kabande yo. Niguo. But Saimbo, marriage is a mystery. A big mystery. Niguo. Na kiko gitiegeragio. No mundu ni dago spice kiko giake. Niguo. Nona. Kwe maundu mamwe maritu muthuri wa uri ithe thibakinjira mukane mutungu negarura no guthuria riu areciria tombitwo. Ukarigwo connection ya guthuria na kumbo. Okanira ku. Ucio ni mugoroki. Atiriri kwi muthuri korora kinya mukori aratembea mutembere tu ni aramumonitha tondu ndarenda athiage uguo. Niguo. Ndorera mbogoro. Ona ndamuririe atiriri ndoririe muthuri ucio atiriri
weri wanaruta wira ukamutira wira agathuria na ikigira tumwe ithiti kuri arite akahona cenjia diet isi tondu ukumenwo unungagira kirangi nona turubaka mutumia ungi no akorwo akinyarara murume amunyarara yona thiwira ndatiagia no gukua kuaga muthuri ucio arakua tondu riri rurakiri uramu yagikora muhe indo made araikara ta spaghetti hiu nona ndura ena stress yumwikirite ndwe hana ikanga na no menya rume amwe kiria gituma mafafomu ni kuhuta kana gukoroka alo iyo kimure yaku ndangivetoria ini tondu maundu maya tugathire ngimari utamu wa ugari ni aina ya mboga niguo Noko dina menya kiria ndauga ndi wete kiria tondu ngikeheo ngima na kiria akanyama ni kurika we nikuda kucenjia ugacenjia nginya ona star ona kiria ono riri ugacenjia tugatura handu hamwe waga bataroria soda kwa nyumba ni kwanyu horithania na ruthiko you see that ona karoba hako tugwetire ni kabata muno gachari waka niguo niko nyita niguo yo na kugiriria kugiriria ndo hotane kugiririo karogu kagonia ya waru ya muthugaria go gakwire ona harambe stera hotire ni kugiriria it is mindset it is mindset niguo hallelujah thank you so much Bishop, that was fire. That was nice. Amen. Thank you muno Ngai akurathime Bishop. Amen. Na show yo muthi ni ngia miss na yuma njega muno. It was so nice. I'm so happy. Na ngociria eyo riu ni oraini itu. Na igwa raini ni yoka fiu. Ngai arathime roreria itu muno na aria maturumagirira ni kuri andu nyonaga ndekera video makauga nie video cia Bishop Shama citingihituka na ngociria ni twathi ihinda riega hakuhitha rimwe na ndagika 20 mwitikira turikiria hau muthenya wa umuthi until next time. Bishop ni ukumahe namba yaku ya thimu na unjitikirie to wike gonyi season ino turenda kwambararia mutumia niguo tukumahe thumbi ciao very true niguo ngobio ne twaigathi niguo twari yoro wa rume na matira ureke twaririria tumia membere niguo mahe namba ya thimu 0723 24 1120 gitikagio giaka kiarara. Thank you so much. God bless you so much. Nitomwendete muno mugenda ihinda riega.